tauni ya Eldamarevin County ya Baringo hede ishera rĩo thii wa nambere nĩyo yuma gĩtumĩro kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kĩhĩri kĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee. No ta mũtugo ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ woya gĩtĩ kĩa mbere, Ruto akĩhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya ĩrĩ ti gũtũũra mekuruhanagia na ũteti ũtarĩ na kĩene. Mambo hii ya mashindano ya viti na vyeo, hiyo wananchi waliamua. Sasa ni kila mwananchi na kila kiongozi atimize wajibu wake kama kiongozi wa Kenya. Tuhakikishe kwamba vijana wanapata kazi na tuhakikishe kwamba kuna maendeleo. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ayumĩrĩtie gũtarĩria mũrũgamo wake harĩ kwendekithia gũtabanio mogarũrũku gatiba-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmũkong'orithania na mũnini wa president ũrĩa nake ũkoretwo mũhari wa mbere makĩria harĩ gũteanĩria mendekithia maya mwena wa thirikari. Ikinya rĩa president gũteanĩria mendekithia maya rita rĩa mbere mũthenya wa ira rĩkĩoneka kũruta mwerekera mwerũ harĩ ndereti ĩno kaimana. There is no intention here. We have no time. This is what we want to deal with. We want to deal with these issues that we are discussing here, not running around the country asking whether you want another constitution or no constitution. Na wananchi hawa wanajua ya kwamba wataamua sio kwa kulingana na majina ya watu, sio kulingana sijui na umri na mahali mtu amezaliwa. Wataamua wakiangalia track record ya kila kiongozi. Na kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo gatagatĩ ga President Kenyatta na Raila Odinga, ngĩmakuruhanĩtie Raila na kũgeria kũhũthĩra ngirimiti ĩyo gũkinyanĩria matanya make ma kĩũteti. Kabine ya Jubilee maugĩte marĩciamba na matirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũiywo mayo. Usitoke nyumba yako yenye umejaribu urais kwa miaka mingi ikakushinda, ukadanganya watu ati ninaenda salamu, lakini kwa nia yako umebeba kisu kwa mkongo ati niende nikawanya hao watu wakaone kwa upande huu kwa upande ule, ulete tabia mbaya ile ya nusu mkeka nusu sijui nini. Hapana, kuja na mikono yote ikiwa mbele, tuone kwamba umekuja na roho safi. Mambo ya siasa yote tumefunga. Tunataka kufocus na kazi ya maendeleo ambayo itapea vijana wetu ajira, ambayo itaweza kutusomesha watoto wetu. Maya magĩthiaga na mbere kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro Raila aratũngio mĩtheko ya kĩnyũrũri. Mũruna wake wa tene Moses Wetangula akiuga gĩko kĩrĩa Raila ekire harĩ kũmatiganĩria nĩ kĩmũcokereire. Maya mothe makiumana na mĩario ya President Kenyatta gũteanĩria mendekithia ma Raila ma gũtabanio kura ya mawoni. Alikuwa anatuambia tunaenda Canaan. Sisi hatukujua Canaan ni ofisi ya Uhuru. Sisi tulijua Canaan iko mahali pengine. Akatoka huko akaanza kusema wamesikizana na Uhuru ya kwamba tunaenda referendum. Jana nimesikia Uhuru amesema hakuna kitu kama hicho. And hiyo ndio huwa tunasema, ukitaka kwenda safari ya hapa karibu, tembea peke yako. Ukitaka safari ya mbali, tembea na wenzako. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.